Namba ya mĩrĩ ĩrĩkĩtie gũthikũrio mũgũnda-inĩ wa Shakahola kaunti-inĩ ya Kilifi gũkinyĩria rĩu ĩrũgamĩire 39 na nĩ thutha wa mĩrĩ ĩngĩ 18 gũthikũrio mĩaraho ya ũmũthĩ. Mĩhang'o ĩno ĩingĩrĩte thikũ ya gatatũ ĩgĩtwarithio na mbere nĩ maabitha rũhonge-inĩ rwa ũthuthuria na tũburi 30 nĩtuo tũrĩkĩtie gũthikũrio. Gatagatĩ ka mĩrĩ ĩrĩa yonekete namba nene nĩ ya ciana ũndũ ũmwe na atumia, gũkĩrĩkana kũrĩ na andũ marathiĩ na mbere na mahoya ũndũ ũmwe na kwĩhinga na njĩra ya hitho thĩinĩ wa mungu wenjetwo nyũmba-inĩ ĩmwe mũgũnda-inĩ ũyũ. Na wametoboa huku wamefunga kufuli, lakini kwa nyuma wametoboa kitundu ambacho huwa wanaingia usiku na kulala halafu watoke. So sahi tumeanza ile operation ambao sasa ni ya kuokoa hawa watu, na watu bado ni wengi sana, zaidi ya 200 ambao bado wako hai. Haki ya uhai ni haki ya kimsingi ambapo watoto wetu wamekatazwa na wameangamizwa. Hii ni swala ambalo aliwezi na stahili kuvumiliwa hata kidogo. Ndũmĩrĩri-inĩ yake Minister wa ũgitĩri wa thĩinĩ Profesa Kithure Kindiki nĩ akomithĩtie ciĩko ici cia andũ gũkua kumana na kwĩhinga kũrĩa na kũnyua, akiuga nĩ wagarari wa ihoto cia ũmũndũ, akĩranĩra atĩ nĩ gũgũtabanio mogarũrũku matiganĩte kũrĩa nyũmba cia ihoero ikũgathĩkĩrwo mawatho marũmu nĩguo kũgitĩra ihoto cia etĩkia. Aweze kutuma kikosi maalum cha kuja kupambana na hawa majamaa ambao wako hapa ndani, kwa sababu wako na vifaa na hatujui kama pengine ni kifaa gani ambacho pengine wakishamaliza mambo ya mishale, marungu, mapanga, huenda pengine wakatumia hata vifaa vingine kama pengine bunduki, kwa sababu kuna ex-military ambao wako hapa ndani. Kindiki nĩ atanyĩtwo gwĩkinyia mũgũnda-inĩ ũyũ mũthĩ wa kerĩ, akiuga kũrĩ na ũgitĩri wa kũigana kũrĩ maabitha arĩa maratwarithia na mbere mĩhang'o ĩno. Kama hatutatumia ndege kuingia hapa mahali, basi hata hawa maofisa wa polisi na wale wa KGSU na vikosi vyote vya kiusalama ambao wako ndani ya hii msitu hawataokoa. Andũ arĩa marahonokio maramũkĩra motungata ma ũrigiti thibitarĩ-inĩ itiganĩte ũndũ ũmwe na kũheo motaro ngũrani. Fear that this body count will rise drastically in the next few days. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Njũgũna.